Rosini rwega muthenya wa umuthi ni tabarira ya Kimuri tukamunyita ogani muno na tukoga karibu sana tabarira ine ya Kimuri session ya Inooro TV kwa ajili kule ni gwatendera na kwena traffic muno thiko muno kwa muhinya no ria wikuo twaki hope kwaja goko Nairobi mundu witwo Governor Sonko Mike toko punya ukirita kawira hau tondu wariri kuma mucie nguri uko ugakinya ikuri kuma thurore you really different ya traffic ni drone uga matatu ciehere acoka arauguku acoka gwiciria ndo matatu barathie akimutai maramukora ndonire bogu akimwira uratukorire ha ahoto tutigo ha agimoka magithia urwagire gwiciria teriri nitwagire gucenjia Nairobi gwako Nairobi iki o toria Nigeria mekire tugia teriri Nigeria na town ina mufango origo Nigeria mekire Abuja na ukoge usigioka kweheranio ri nimenda kwamba kweheria congestion yo onogirora Tawesland study center nake indo kuna onoguo hindi no ageririe kwehera kure kana gukuruga batena guku kogo ni ndiwe gogo kijahandu twaje kurania atiriri ta thirikari utarugo ngethie kundu gwititwo Turkey ni ukora kuri thirikari na wabici cia thirikari koragwo na ni uguthie wega tina ta mathaa meri ni ucoka nyingi ukore town nyingi so ni twaje kuyuria ati tukwaje guthathaura kundu guku atia Nairobi kweherio maundu mamwe matwaro ta Machakos ta mundu wikia buri angibatara uka agireire guka Nairobi gwikate aikoro mundu we nyirikana morangari abatie guka guku gwikate kuri ndo hivi thirikari ingiruta wira ku nikyo reu thirikari cia county nacio ciagirwo ni guka cingire niguo nacio kugia na establishment ati andu aya mararutithania wira na thirikari nene na thirikari cia matura wakorwo huduma centers hau no ciambagiriria ati ndogirwo ni guthie ni guka Nairobi ugicaria passport wagirwo ni kumioera o hau hanu ndogirwo ni guka Nairobi ugicaria kindu gigwitwo driving license nikyo huduma centers ici cianjiririe na kindu gititwo e-citizen te no renew driving license yaku wikarite thi gwaku mucie mwe tuliuria platforms cine cia nagithirio muno ni mundu witwo Patrick Irogo mutumia wake maja gwethie muno na ati ndiye bandu maja ngore ni raruta ira mwega nani akire godora ahera mundu ndamwe ekaini itautawe aja wewe wathi wira jegere utaera ona kaundu kai tugira kweta county government tuonire kidero dana tita ona kirania ministry na department ya planning ya university ya Nairobi kwena uthuthuria wiketwo muno horo wa management ya town ihoro igi urbanization horo ya metropolis na no twende kwira riu Sonko ona kiuga gugwaro iga tau no araniritive no athi kurita department ya planning Itua University ya Nairobi akore muthu witagwo Dr. Karanja na professor Kwaro ku mamuhe maratathi mamwe mekete utuiria uhoro wa wakoronta muhinyano wa ngari ukaso tau kwatuika areheretie matatu huka ikaihura tawo huka na sika soka uno wana neto gweta polycarp to gweta polycarp muthenya umuthi no tukwenda kwaririria undu wigie maumirira ma igoti na turore maundu meri matatu maria turonire muthenya wa ira kurai na aria ana aria maraugire ati aria makiugire githurano no nginya gicokerwo na kwina Jokidungu na kwina mundu gwitwo Professor Jackton Ojwang aria maraugire kuringana nao na kuringana uria marathikiririe maundu macio matinona bata wa gutwika ati no gucokerwo tunije tutana bagukaribisha mugeni reke twambe turore kindu gigwitwo
maumirira macio twanjiririe na aria maretikanirie ati kava githurano gicokero ekitoigwe. Thutha wa bururi gweterera kwa ihinda ria thiku 21 kumenya itumi cia gucokera githurano gia president, majaji matano ma igoti Itugiru macokire hekaru-ini ya kihoto na aria mathanire bururi ucoke ndebe-ini marongorire itumi ciao kuri commission ya githurano makiuga ati ndiari na uigiririki wa kuigana hindi ya githurano. Elections gives result, right to this result must be held in accordance with the principles of free and fair elections, which are by secret ballot, free from intimidation, improper influence or corruption. That elections are not only about numbers, as many, surprisingly, even prominent lawyers would like the country to believe. The illegalities and the irregularities committed by the first respondent were of such a substantial nature that no court properly applying its mind to the evidence under the law as well as the administrative arrangements put in place by IEBC can in good conscience declare that they do not matter and that the will of the people was expressed nonetheless. IEBC no irero ati yagirirwo gutabania githurano kina kihoto waragania no ndumumirira makio mangihota guthurimo thutha wa gwatho ihingure mitambo yayo niguo maumirira mathurimo. IEBC ne yaregire na igoti riroiga ati kwaga gwitikira moimirira mathurimo ni kuonania ati githurano gitiekinyanirie ikiro cia watho cia githurano kirungaru. If IEBC had nothing to hide, even before the order was made, it would itself readily have provided access to its ICT logs and servers to disprove the petitioner's claims. And for as long as the Constitution of Kenya has the provisions granting this court the mandate to overturn a presidential election in appropriate circumstances, it will do so because the people of Kenya, in the preamble to the Constitution adopted, enacted and gave unto themselves the Constitution and for themselves and the future generations. Igoti riongereire ati ngwataniro ya NASA niyonanitie hatari nganja ati form 34A na 34B ciari no tiganu munene. He iria ciari na namba cia gucithutũkania na ciari na ũgitĩri wa kũigana undu citangĩacabithirio nĩ mũndũ ũngĩ na njĩra cia Google kana cihũrwo photocopy. No oho harĩ na ingĩ nyingĩ citarĩ na namba ici na ũgitĩri o wothe na mũthia-inĩ moimĩrĩra magĩtũmwo na fomu citangĩtambũrwo nĩ watho. The glaring irregularities that came to the fore was the deployment by the first respondent of prescribed forms that either lacked or had different security features. Igoti riugite ati githurano kiagirire gukorwo kiri mutaratara muhuthu undu a Kenya othe marataukirwo niguo na ihenya. No githurano kia mweri wenana kiari kiritu gugeithirania na nikio moimirira magirirwo guteanirio na githurano kina mutaratara muhuthu gitafanio. Surely IEBC's ICT officials must have known that there are some areas where network is weak or totally lacking and should have made provision for alternative transmission. It cannot have dawned on IEBC's ICT officials 2 days to the elections that it could not access network in some areas. The petition before us was however simple and to the point. It was obvious to us that IEBC misunderstood it, hence it jumbled up responses and submissions. Our judgment is also simple and in our view clear and understandable. Kuringana na Igoti Itugiru, mugogo wa githurano kiogomu kia mweri wenana wagirire kuigirirwo ciathĩ-inĩ cia commission ya githurano. Githurano gia gucokerwo gia tariki 17 Oktoba kana muthenya o wothe ni mweke ungi IEBC iraheo kurunga maundu na yarega gwika uguo thabari irigirerie o guku. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Waweru wa Nyambura. Thank you muno Waweru wa Nyambura. Hau niho
majaji maria mana matongoretio ni Chief Justice woni wao wa kuga githurano no nginyagia gicokerwo ni tuigua makiuga kundu kumwe marauga ati IBC ndingikorwo ati yokerire muthenya umwe kimenya haya na kuna gutire network kuria kungi kauga kogo he maundu maigana na majaji macio mana mararorire na makirora na magithuthuria makiuga haha niho tureciria no turi hau nyingi kwari na aria mateciririe uguo eri ekatwigwe nao uria makuga tariki mweri uyu turi nirio gikaro kia majaji atandatu aria mathikagiriria cira uria wambikitwo igoti-ini wa kuregana na maumirira ma president githurano-ini kinene kiahukanire ana makiuga githurano giki gicokerwo nere makiuga githurano kiu giatabanirio na waragania. Acirithania Njoki Ndung'u na Jackson Ojwang aria mari mwena umwe wa kuga githurano giekirwo ta uria watho ugite ni mataririe itumi cia gukinyiria itua riu. Mucirithania Jackson Ojwang akiuga thitango iria ciatamburukirio mbere ya igoti riri ciaroraga o uria tu maumirira matumagwo kuhuthira mitambo na kwoguo acirithania aria matuire githurano gicokerwo matiarumireire uira muiganu na mitaratara iria yagiriire gutua cira uyu. The petitioner's case rests on just one dimension of the electoral process, electronic transmission of results. Moreover, the bulk of the assertions made as regards transmission is just that, contentions with unlimited testimonial ingredient. It is hardly evidence. Nake mucirithania Njoki Ndung'u akiuga itua ria mucirithania munene ni ria kurigithia kuona ati nginyagia ihinda riri maratathi makura mari okuo na nimo mangiahuthirirwo kuonania uma. In cases where a court is in grave doubt as to the outcome of an election, as the majority in this case decided they were, the ballots exist to enable a final inspection or verification process by the court. The people speak through the ballot, and the ballots once marked cast in turn speak for themselves. Area ya maugite igoti riri ritigire wendi wa Kenya aria macaguranire mbere makiuga undu uria wagiriire ni kura ici gutarwo ringi. They are the best evidence to be looked into. No party can run away from the indelible truth, and we wonder why. The learned judge avoided the obvious and resorted to the risky. All the physical voting records were available and indeed had been timelessly availed to the Supreme Court registry and could have been recounted to confirm the third respondent had been properly declared the presidential vote. Acirithania aya maugite kihoto kia muikia wa kura ni kiagararirwo thutha wa githurano kwirwo gicokerwo. Ngiribotera Inooro TV getwo Karo Kenyugo Mwaura. Thank you muno Karo Kenyugo Mwaura. No kigua nao acio eri magaikara thi nao makorania ciuria nyingi muno na Jackson Ojwang Professor Justice Jackson Ojwang akiajiriria ni araugire atwenia makire ni gwikora mwena wa minority na akarigwo we eta murutani wa watho uria acio angi makinyire thiini wa aria makinyire ikano wathikiririe akiajiriria akauga ta murutani wa watho ni arigirwo ao o enye amwao maria kwetu thukuru nake uria makinyire thiini wa kuga githurano gicokero no ni maundu matiganite na nikio twi haha thiini wa tabarira ya Kimuri ona kaundu kangi karacokire kwiyumiria ni bara gatagati-ini ka minority na majority na ungirora ta Njoki Ndung'u arathomire itua kindu mathaa mana tukara na page 400 ya Ojwang irari kindu guca page 200 mari kindu guciria ngaya othe matia kijitie page 100 rimwe ona nona Chief Justice akiraria muno kauga haha atire gugute mathaa ni ati watho no wahuthiruka andu ahuthirirwo tuthiete na Professor Ojwang ni arakiria muno akirikia raugire na petition na ne date
damage is with cost ora koro de ko ke abodo de wa Itua Ria ri ne teaneria na garama ni doa go ka kono ge igoti go ka kono ge igoti na maundu hatari riu tu na wakiri wanyere kihoro karibu sana warakore mubuge okiri wakiri Ria Ria Kimuri Inooro TV ni wega muno ni wanyere wa kihoro na no wega muno kujita ku Inooro television na no giona ga Inooro na ngona maundu maria mukoragwo murumirire na riu toro toyo wa Iran no rio koretwo bururi o thutha wa ithurano acio maundu mega tondu na go bururi uthiaga na mbere iri andu na ngethanira bagia kung'ethanira tondu woro ucio naguo no tuwi wa bururi uyu kuma ni tugeta 1969 guthii nginya 1992 nituwi gutiri mundu ungiacokirie ungioririe kiuria na guthii bururi waikaririe uguo na riu ni kona ithurano ithano twikite kuma 92 guka riu giki gia 2017 ni tuona riu giki gia gatano kia multiparty na guria kia rugamire haria gia tukinyia na bururi uguo ni guri giucenjagia ni tuonete mabururi mangĩ meathĩte mĩaka 250 mangĩ meathĩte 150 na riu Kenya riu ĩrĩ na mĩaka 53 wega muno hau tũrĩ ni wega tondu ni hagutuma maundu maria matumaga andu makorwo makirwirwo na wiathire mahota kuma o haha urona ngucanio macio matumaga andu makauga watho kuragwo niguo na gudeta kuria niguo watho kuraga uguo niguo watho kuraga na niguo bururi ukuraga tondu guikara uria wari na guikara o mundu umwe ringi na gudikihotekaga uguo tondu nake Ngai akoragwo ari iguru itu bururi wota gucoka na thutha muno ari mwandu makiga na kurega kuri kaundu rathomire ta wakiri ukirorero guo ri ena mujigwa mukienda gutumakia tetagwo te jury students na toga gatirire ona nyuno mukwendwo na nyuma muthome degree imwe Michael ira weke engineer kana weke economics eno kurere yake niguo no gitua matua ma bururi umenye to learning friend urariria andu na mena ugi mauge make ni wega muno na ngwiciria oro ucio wa githomo ni kiega na githomo gitumaga tuhinguke nginya meciria maitu tuke university ya Nairobi na ni ogoro muno thiini wa bururi uyu ya hingũrirwo 1970 mbere twari na university ya East Africa ni ukona maundu macio mathiite nginya riu twi na university makiri ma 25 toro ucio wa githomo ni mwega tondu ni utumaga mundu akona to haha uri ona kuu kungi oko kuri kwega ona ko kwene mwe Michael era mundu urathurirwo governor mundu uyu muno na arakiugaga ati athomeire Kenyatta university na gari igoti ni koiga ehe mundu uyu kitana maratathi maumite Costa Rica aya akenda gwika masters no na macio ma Costa Rica matiare mega university ya Costa Rica uginake governor na gukurugo ngoro eho wathimwo kuratwikire ati degree yake ya mbere ya thimwo na miaka irere na agirire na miaka 15 uginake miaka 15 ati niguo age degree yake warorwo uri aroiga aina miaka 15 riu no to kuguo na kingi hari cingihite na mawagana uginake mwana wa nyina roka arauga mundu uyu degree no arauga tutiamutwarire thukuru tutiathire graduation tutiamutwarire thukuru uyu tutie kuri no ararutire kuguo githomo uria wauga ni kindu kia bata ni kiega na ngwiciria nikio mugikuru nake ugaga atiriri gutiri ng'enda thi itari mutegi onacio no aigua maguthie magoka na maheni akambiria kwirwo niguo atwira na uguo niguo kuri gatwire atiriri wairu degree no rwa miaka 15 kana wari primary school kana no mwathomaga nake ni mwagithomaga nake nigetha gutwike atwari kirathi kuria a miaka 25 we rwa miaka 15 makio degree nayo kiheo rwa 15 maundu mamwe ni mathiaga ni ng'enda iria ndauga ndiaga mutegi na gikwira thirathi nethire haraya atia ndiaga mutegi kiuria kiria kiroka kinene ni ati meciria maku ukirora uria kurathomirwo Itua Ria Igoti
uria igoti Itugiri riraugire meciria maku kirora ati hena mwena uyu aria ana marauga reke githurano gicokerwo na hena mwena uyu ungi uria marauga ati asa tutirona bata otoguo Jackton araugire ati ni da dismiss with cost ona kimenyaga gutiri undu lokagwo with cost igoti ritu riu riha na nĩ wega mũno tondũ mũndũ ũcio ũraugaga ũguo rĩ ona ndaragia rũthiomi rũrĩa tũraria na nĩ ũkuona nĩ agũkorwo arĩ na ũmĩrĩru akuga niĩ ndĩ professor mũndũ ũthomete watho ngatuĩka learned friend ũguo nĩguo ndĩrona ũcio nĩ democracy ũguo nĩguo kũrĩ na tuge arĩ gũthiĩ na mbere kũu kwa arĩ na point igoti ritu riha tondũ nĩ tuona rĩu nĩ ta twĩna igoti igayũkanu turonire bara gatagati-inĩ kao igoti nĩ rĩega mũno rĩhana ũguo nĩronire rĩna ũrakĩũrio we waheana ũhoro wa kabo kamahe igoti wĩra rĩahana ũguo tondũ no ũngĩthiĩ ta rĩu rĩa Amerika magire high court mwaka wa 1800 nĩ mĩaka magana merĩ ma mĩrongo hakuhĩ ĩtatũ makoretwo na Supreme Court na nĩ party ĩrĩa nene mũno ya thirikari ya Amerika na tuge nĩ kũrĩ kaũndũ oco tũratwaria na mbere harĩ thĩ tondũ ta rĩu ũngĩrwo Amerika rĩ maĩthuranĩte ithurano igĩrĩ kĩa mwaka 2000 na gĩkĩ kĩrarĩ kuo ũndũ Americans maratigwo mataiganĩire ta mwaka wa 2000 rĩ mathurire president makiuga atĩrĩrĩ state ya mũico ĩtagwo Florida mũndũ ũrĩa arĩ kuo George Bush athurirwo na kura 537 no na gwĩtuĩka nĩwe wacinda na Amerika yothe iria andũ 537 rĩ nĩkĩ gĩatũma Amerika yothe rĩ na andũ makĩria ma milioni 250 gũtuĩke no andũ 537 ma decide gĩthurano kĩu thĩinĩ wa Florida ona gĩkĩ kĩrarĩ kuo rĩ mu president ũrĩa ũrĩ kũna roia atĩrĩrĩ nĩ ũrathurirwo nĩ majority kana ũrathurirwo nĩ minority na kĩũria kĩrĩ kĩũrio rĩ akona electoral college akerwo electoral college arĩ na majority no athi harĩ popular vote ĩrĩa yagirwo nĩ gũkorwo nĩ andũ magetara cia kuitia itiganĩte koguo kũrĩ kaũndũ kamwe tũrathomithia thĩ tondũ ta Amerika rĩu maitũ macio merĩ rĩ ko nĩ macokirio harĩ ballot rĩ maũndũ macio tũtingĩmaragia na angĩkorwo gĩthurano gĩkĩ rĩu nĩ kĩa mweri 17 mweri ũngĩ ũroka rĩ tũgũthomithia thĩ kaũndũ kangĩ kerũ atĩ andũ no marĩkanĩre gĩthurano gĩtĩkĩrwo na gicokerwo no horo njudu kurehe bara tondu kuri kaundu kangi turathomithia gauti ko maundu ma kuri bara nikio tukirauta wira timahoya maitu ma Kimuri ma commitment to peace twahoire umuthi ndenda twambe twikirie gatena tene tondu ni ndenda twandandure tuthi tukiandanduraga ndeto eno ni ndeto nene atwina mugeni ungi onake ukoretwo maundu-ini maya muno ukorwo agetu join ni tabarira ya Kimuri twikirie naruo muno tugicokane tukorwo tukiandandura uhoro wa igoti Itugiri na tukorwo tukirora maundu meri matatu twathi hanene